Good. Akiaria na andiki a mohoro, komanda wa borithi gĩtarũ kĩa Nairobi Adamson Bungei augĩte mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio nĩ Raila Odinga ndũbatiĩ gũkahanĩka amu nĩ mũgarũ na watho. Augĩte ona ngwatanĩro ya onjoria mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maraikĩtie ihoya rĩa kũrũrũngana o ta ngwatanĩro ya Azimio la Umoja no gũtirĩ wĩtĩkĩrĩtio amu nĩ acerere kũringana na watho maragerirwo kuhoya rutha thiku ithatu mbere. Which Azimio One Kenya intended to have a maandamano mass demonstration, and the businessmen as well intended to have a peaceful demonstration against the same. But for the public interest, I just want to inform you that both of them did not meet the thresholds of the law, and therefore their requests were declined. The Public Order Act 2012, Section 5, Subsection 2, provides that any person intending to convene any meeting or a public procession shall notify the regulating officer of such intent at least 3 days, but not more than 14 days, before the proposed date of the public meeting or procession. Agicokeria komanda Bungei, Raila Odinga augĩte magathiĩ na mbere na mũrũrũngano ũcio o ta ũrĩa marabangĩte, akiuga gũtirĩ rũhonge rwa borithi rũtamenyithĩtio kĩwatho ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano ũcio. Usikie mambo ya polisi. Polisi anasema walikuwa hawajapata habari. Polisi wamepewa habari. Bwana Poranya aliandikia barua Inspector General ya polisi akamwambia kwamba siku ya Jumatatu tarehe 20 Kenya zote watu watafanya maandamano. Inspector General mwenyewe amepata hii habari, apeleke kwa watu wote kila mahali. Sheria imesema vizuri vile inahitajika upate nafasi ya kufanya maandamano katika taifa la Kenya. Na ndipo tunasema kwamba kwa wale wa Kenya wote ambao wapende nchi yao, wale wa Kenya wote ambao wanasikiza hii, ni kwamba sheria imesema ya kwamba ukiruhusiwa, hiyo ni haki yako kulingana na masharti ya katiba. Lakini kama pia hujatimiza masharti ya katiba, then hapo sasa tunasema kwamba hiyo utakuwa ni procession ama maandamano isiyo halali. Tutaenda ndani ya mji wa Nairobi katikati. Ona maya makihanikaga, thirikari nĩ ĩrĩirie Kenya ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ na kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nyũmba-inĩ cia mohoro. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki erire Kenya atĩ gũtirĩ mĩhang'o o yothe ya wonjoria ĩgatharario ona kana kwagithio thayũ. Kindiki aririkanĩtie a Kenya atĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki 20 nĩ mũthenya wa wĩra o ta ũrĩa ũngĩ. Andũ makaroka wĩra na ciana ithiĩ thukuru amu gũtirĩ thigũkũ toria gukoretwo gukirikana. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.